Good morning Kamau. Good morning Joroge. Kuhana atia? Niko garushine. Niki wa hora ogu ta. Ni riri ni Jumatatu. Niendaga ukajiriria na uhoreire ugathi wongereire momentum. Neguo ndi na uri we hwana atia? Ni ndi mwega ndi na kauru. Ndatumiro kigo haha ai. Dona daigantrere. Ati muthini na mumuhinyereria eri mari undu umwe mahanainie mwathani niwe wamaheire maitho muthini na mumuhinyereria eri ni mari undu umwe mahanaine uriku ni mwathani niwe wamaheire maitho tabikiria kigo kia muthi mwiroreri ati muthini na mumuhinyereria eri mari undu umwe mahanainie mwathani niwe wamaheire maitho eri mena maitho muthini na maitho na mumuhinyereria ena maitho no maitho maya ari niko heo mahetwo ko utire ungiuga atiriri niwe wihete maitho niwe wihete uhoti wa kuona. Imagine ciugo icio ciumako thimo 29 kamuhari 13 twatumirwo ni Reverend Esrom Kamau. Ngai ni mwega hindi ciothe na hindi ciothe. Ngai ni mwega. God is good all the time. And all the time. God is good and that is his nature. Mungu ni mwema kila wakati. Na kila wakati. Mungu ni mwema. Tenda wema nenda zako. Asante mkarabati. Shikanisha hiyo waya. Wakiwa na Ivy wa Iverero na Jamal. Na hapa ndani ya studio nyuma ya kamera iko kijana kutoka inaitwa Gekunju. Neguo. Jimmy wa kamera. Reke ngwire Joroge. Hata TikTok anajitanga hivyo tu. Jimmy wa kamera. Jimmy wa kamera. Mwe munyaka ni kwaria Gikuyu ko ni kwa Githungu. This to get a Daily Nation how by elections will change Ruto rivals 2027 plans and the Business Daily Trump access and the Standard. Kama umwe winau umwe mase arajirita tu na utareke ndore tondu mase no tumaga agenie murito cio agire hinya mwingi muno mase arajirita tu na riri Inoro Rushine Martin Kamau director Farmhold Ventures na Charles Dirago murugamiriri Farmhold Ventures tha igere na deka 25 ginya tha 3 cia rucine tukorwo na umemerekia murihire we nawe ri tha imwe na nuthu cia rucine ri mugukorwo na Francis Koina ucio ni deputy majority leader na MCA wa Kiambu Township muheshimiwa wa Kiambu Township MCA Francis Koina niwe mukorwo mwe nake mukiaria iriku tukario ukuria wa matura-ini ukuria wa matura-ini yes one kana no utia uteti no tongoria wa kuria matura yes yes devolution na how it is affecting mwananchi ule haria ke haria thi yes so mukarabati maya macio ndio tutaongea huku na hapa na hapa haya huti yote unakarabati tu kidogo leo ule ndio tuone gazeti ya Daily Nation na gazeti ya Standard unakoheka yatina thina ndio no horo ni heka bio tugweterere Joroge gazeti ya Daily Nation umuthi ari Jumatatu mweri 24 mweri wa 11 mwaka wa 2025 kiumia kiria Jamara ekodi hathire wakwa gazeti ya Daily Nation eroiga ate iraiga atiriri ithurano cigwekwo cia ithurano ici nini igekwo muthenya wa Thursday kiumia giki ri ciina maundu cigucenjia wa mbere President William Ruto agoro andu aria ehokeire matura ni mahotwo ri agacaria andu aria president ehokeire matura ri na nikio president we munya ndari arathigeka campaign ri na umuthi ni muthenya wa mwisho wa campaign by the way campaign citiekagwo thiko igire kubalo shutri campaign andu aria president ehokeire na we mwenye ndari aroka gwika campaign ehokeire deputy president Kithure Kindiki gite kiriko gya kuria muno guko kia Mount Kenya giki kia Mbere North todo wake ndio wa kuni kuimeta kuni kwa itura yake good
gite kiu kingi president ehokeire mundu ni gite gikuria Kakamega kundu gwitagwo Malava ehokeire u ehoire chief cabinet secretary etagwo Musalia Mudavadi tondu kuni kwa imete riu ri mangihotwo ri kugathia atia kurachika atiriri there will be dire political consequences mangihotana ri kugathia atia haya kione kiuria kiega icio nicio ciurire tukurania tukimuramura ngatheti ino turatathine twa thini page 4 na page 5 hindi yo ya Kenya. Tears and pain, ruo na kiriro na kigiriko niki giatuma maithori na ruo niki giatuma mukarabati atume mabulldozer mukarabati no okay no ritwa rioka kurachika atiriri nyumba iria ikoragwo kuria kundu gwitagwo Makongeni Estate goko Nairobi Ukongo ni iratharirio na aikari aku marathamio kana marero mehere tondu nyumba icio ni igwakwo weru cia kosita affordable housing niki giagituma andu makae manegene ne guthamio kwi uria kuri na kwi uria kiratuma kimaririe kira kingituma kimaririe ri ni tondu andu amatoire kuu haya kira kingituma makoro na maithori ri ni tondu matoire kuu no thirikari irokire raiga atiriri o mundu ekuheo 150 acoke nyumba ciako aheo nyumba ya one bedroom okugo Makongeni Estate goko Ikonjogo Road ni gugucenjia ni gwakwo kurendo gwakwo nyumba cia kiriu na affordable atiriri thirikari nyumba icio no ngirora ri ciari nini muno neguo na ciari ciarutia wira kwaria mari ni to nini kwaria ma nyumba itiratorana na mahinda na space no kai matana keho ihinda ria gugithama nigetha kumomorwo he ciuria ni ndio kana mahetwo nutito ni tukuthoma rugano ruwega tururikirie no ndireciria atiri Kamau itaru ungiuka ukore ugakora atiriri uyu ni andu me area imwe no ugakora ni athamire no ndathamite ri ni ukarigwo kana wathamire ni kwirwo kana athamirwo ni kuheo mukana kana ni kuona aronete tondu amwe marakoreirwo nginya mundu atari eciria guthama. Haya hena arutani 30 a CBE megucoka thukuru nigetha magathome githomo giki twina kio gia CBE niguo ngatheti ya Daily Nation iratwira. Haya ni tuthie ngatheti ya The Standard iratwira atiriri ati maafitha a borithi maratunya andu mbeca kana maretia andu mbeca extort ni gwetia andu mbeca kana kuhahura andu nigetha mamahembia na kuratika ati ahuri biacara guku ni maretio bia makihenererio ati ona maruta mbeca icio ni mekuheo kindu gitagwo protection fee ni of uniformed police ati gwakora ati maafitha a borithi maroka magakora biacara-ini ya kama magagwitia bia nigetha ati mago protect ukakirigwo wira wao ni go protect andu mategwitia bia kiruka thitira ati nionete ati kwina gi scheme kira legitimized on a dubious gazette notices and quietly enabled senior commanders. Hey. Nage magacoka makeita it's a private company iretu ati nio regulators akuma KEBS ginya KRA aria maratuma ahuri biacara ati mekore na thina nikio rakindora na ndugano ndagithoma kwenda ndoreu riu ati kwena syndicate kirathi na mbere kirathi ngathiti riga kirathi na kindu gitagwo impunity nikio ngathiti ugite licensed to exhort Murora rigeithe karucini haria hothe uri we uri thini wa Jamhuri ona we Jamhuri karibu sana thini wa tafariri eno ya Inoro rucini 2248 ni namba itu ya SMS jitagwo Kamau wa Kangethe. Haya ni wega muno riu reke nguthomere mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa riri ria thinacara cia rucini ni njitagwo Njoroge wa Githinji. Mwaho-ini wa mung'ethaniro matongoretio ni uria wari munini wa president Rigathi Gachagua ni marathitanga thirikari guitanga mamilioni ma mbeca cia muingi makigeria kuhaka muingi wa mbere ya rugongo makamahe kura na ati mari na mubango wa kuhuthira miito gugathoga githurano. Mwena ungi naguo mwaho wa thirikari tongoretio ni munini wa president Kithure Kindiki no manyururitie Gachagua na timu yake makimera gutire uguni matwarire rubere ya rugongo riria mari thirikari-ini na niguo noguo matigane na aikari maikare na thirikari mateithike. Thirikari irethera kura leo wa muthende na wa kiama kia UDA guko naguo mung'ethaniro ukihurira Definition Karish wa kiama kia DP.
Thiko inya mbere ya githurano kinini kia ubunge kia mbere ya Rugongo, muburano wa uteti gatagati ga thirikari na mung'ethaniro uthiete na mbere gwakiriria. Mbuto ya mung'ethaniro mari igongona-ini ria mahoya ma kiumia kanitha-ini wa ACK Karangare mathitangeire thirikari kwarira njama cia kuhuthira miitu guthoga githurano. Niambie William Ruto, be a gentleman. Let us have a fair contest. Tumepata habari watu yako ya mkono, huyu Soprano, huyu Ruko Karinda, atu wanatafuta wakora huko Kikuyu, huko Kiandutu in Thika, atu wakuje waangaishe hao Wambere. William Ruto, hao Wambere walikuchagua. Hapana tuma wahuni kuja kuangaisha Wambere. Nĩ ndereti matwarithitie mĩcemanio-inĩ yao ya mũingĩ ya Siakago na Iciara makiuga thirikari itangĩte mamirioni ma mbeca makĩgeria kũhaka mũingĩ wa mbere ya Rugongo ũkahe mũhũranĩri wao kura. Na niĩ nona kaũndũ ndanona rĩngĩ atĩ gũtuĩkĩte mũndũ no oke na kĩbiũ kanitharĩ gũka gwata Rigiji. Na nimeambiwa ripoti ya kwamba imesemekana before Thursday either Rigiji ama Karish akuwa ameumizwa. Mnataka kuhakikisha kwamba hapa Iciara kwa sababu ni ngome ya Karish watu hatapiga kura. Sisi tunataka kuhakikishia tutapiga kura na tutakuja kulinda kura zetu hapa Iciara. Soprano wamezunguka hapa na pesa na magunia. Wambere wamekula. Hiyo pesa imetumika mbele zaidi ya milioni 600 ili tosha kuunganisha kila boma Bere North ikuwe na stima. Mwena ũngĩ timu ya thirikari ĩgĩterefoni munini wa President Kithure Kindiki mahungurĩte wodi-inĩ ya Mũminji kũrĩa manyũrũrĩtie mũng'ethanĩro na kũmera gũtirĩ na ũguni o wothe mangĩrehe kũrĩ mbere ya Rugongo. Huyo Rigathi awachane na mimi aombe Karish kura. Na Alhamisi ajue wananchi wa Mbere watachagua kiongozi na tutabaki hapa tukiwa jamii moja. Wote ni vijana wetu. Sio kukuja hapa kututusi na kuregarega hapa na mambo ya bure. Yes. So, na hakuna kampeni ulipigia William Ruto. Wewe ulining'inia. Ukakuta watu ya sehemu hii walikuwa wamekubali kuchagua Rais Ruto. Maugĩte Gachagua na mbuto yake marĩ thirikari-inĩ gũtirĩ ũthii wa na mbere marehire mbere ya Rugongo na ũguo mabatie gũtigana na aikari a gũkũ makenerere matunda ma gũikara thirikari-inĩ. Haujatumia kirauni kututafutia barabara hata moja. Hakuna hata classroom moja umejenga hapa. Hakuna mradi wa maji siku ile ulikuwa deputy president uleta hapa. Saa hii unatudanganya tukufuate huko nje na bado hatujakamua hii serikali tufuate ile mambo ambayo tuliahidiwa. Urutete andu Nyeri ukamarete Embu nemera kumwira andu a Embu county muvoye Ngai nigetha tukayumiria nigetha tumucinde tukimwira Embu tenye 27 next week watalia. Wewe Rigiji nimesikia ukisema tutashangaa sana. Mimi naomba watu wakate miti mahali Rigiji yako Karegere. Tutashinda yeye atanjinyonga. Thirikari ĩrahũrĩra Ndefelio wa Muthende wa kĩama kĩa UDA gũkũ nayo mũng'ethanĩro makĩmathĩra Newton Karish kura wa kĩama kĩa DP. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Nega mũno Wangui wa Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yako. Kamanda wa borithi wa kaunti ya Bungoma Anderson Njagi nĩekĩrĩte mũkonde atĩ mũndũrũme ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 70 nĩakuĩte gũkũ nao andũ angĩ magĩtigwo na nguraro thutha wa ngahĩha iria iratumũkire kambĩini-inĩ cia gĩthurano kĩnini kĩa mwena wa Kabuchai na kwa mwena wa Malava kaunti-inĩ ya Kakamega. Mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũmbunge gĩa kĩama kĩa DNA Joab Burundi Manyasi nĩeheretie kĩhĩtahĩtano kĩu akiuga atĩ rĩu egũkorwo akĩnyita mbaru mũhũranĩri wa gĩturwa kĩu na kĩama kĩa UDA David Ndakwa. Kambĩini-inĩ cia ithurano nini inyitĩte thing'a icigo-inĩ itiganĩte kũringana na commission ya ithurano na mĩhaka IEBC. Kambĩini ici ciagĩrĩire gũtirihwo ũmũthĩ arĩguo tarĩki 24. Malava tunahitaji barabara. Malava tunahitaji stima. Malava tunahitaji hospitali. Malava tunahitaji MTC ijengwe iwe functional. Tukiangalia wale wanakombania zile vyama zinapigania kiti cha Malava, saa hii between 2025 na 2026 ni serikali pekee inaweza kutupatia hizo. Wale wengine saa hii wanapigania 2027. Wanasema mambo ya
one term. Saa hii Malava haijui one term. Malava inataka development. Ndio tumeamua na watu wangu kwamba mimi nisonge nyuma, nijiuzulu na nisaidie mgombea wa serikali apite asubuhi, alafu tuwe na ile nguvu ya kuuliza serikali itupatie maendeleo Malava. Kwa hivyo mimi nimeamua na watu wangu kwamba kutoka leo tunasaidia mgombea kiti wa serikali Bwana David Ndakwa. Mimi na watu wangu ndio tumeamua. Ado atatu ni makwete mutino-ini wa barabara-ini ya Mombasa Road, kaunti ya Machakos, itore ria Cumbi riri tuingirite kimera gia thiguku na materebari ni ahuthiri othe ya barabara ni marathingatwo marumirire mawatho mothe ma barabara niguo gwithemana na mitino. Wangari Maria wa Muigana ari na riboti no makiria. Ceceni-inĩ ya borithi ya Cumbi Machakos, ũyũ nĩ Pius Nzioka, ũrĩa mĩhang'o yake ya mũthĩ wa kiumia ĩrũgamire orĩo o rĩrĩa anyitire riboti ya atĩ mũrũ wa nyina nĩ akuruhana mũtino-inĩ wa barabara na akua hau. Ile kitu naomba serikali akiitendeke, sababu alikongwa akiwa laini yake, hata ni kama alikongwa kama amesimama na ameacha watoto na mbibi. Mũrũ wa nyina ũrĩa ũkoretwo wĩra-inĩ wa ũtereba kwa mĩaka 20 nĩ ũmwe wa arĩa makuĩte, kuona nĩwe uma ndereba wa mbathi ya D43 ĩrĩa nĩ ya ũkui wa mũingĩ ĩrĩa ĩgũthanire kĩongo gwa kĩongo na rori ĩkumaga mwena wa Nairobi. Kwa hivyo tunaomba serikali ifanye yake, kwa sababu yeye ndiye alikuwa tegemeo kwa familia yake. Kũringana na riboti ya borithi na arĩa monire mũtino ũyũ ũkĩhanĩka, rori ĩno mũthemba wa Howo nĩyo ĩgũtwarithagĩrio mwena mũru wa barabara, kuona ona thengia wa barabara ĩno gũkorwo ĩngayanie kũgirĩrĩria ngari cia kwambata gũcemania na cia gũikũrũka. Rori ĩno ĩkumĩte barabara yayo ĩgakoria ngari cia gũikũrũka na Machakos. Kwa mwendo wa around saa 1:15 tulikuwa tumetoka Nairobi on our way, gari ikapata head collision na lori ilikuwa inatoka side ya junction, na from there tumekuwa na some victims, wengine wameaga and others wamepata serious injuries. Ũhoro ũrĩa wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ OCPD wa Athi River Anderson Bai, angĩ makuire nĩ athii erĩ megũikarĩte gĩtĩ-inĩ kĩa mbere, arĩa nĩ mũndũrũme na mũtumia, gũkũ nao athii angĩ kĩhĩri magĩtigwo na nguraro na marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ ya Machakos, angĩ marĩ na nguraro njũru. Me now I'm complaining my chest iko na some pains, na wale wengine wagonjwa wengine wanaendelea kuhudumiwa, wengine wampelekwa theater. Mimi naomba tu madereva wachunge wakiwa kwa barabara, waende kwa speed mzuri, na abiria hata wachunge wakiwa kwa magari waweke safety belts. Komanda wa kaunti ya Machakos Monica Kimani arathingata matereba magĩe na ũigĩrĩrĩki, akiuga mĩtino mĩingĩ ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩrio nĩ matereba mamwe kũhũthĩrĩria mawatho ma barabara na kũnyarara ahũthĩri angĩ a barabara. Gerifotera Inoro TV, Getu Wangari Maria wa Muigana. Nwega muno Wangari Maria wa Muigana nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Nĩ ngwenda tũmbatikire oro hanini tũgĩcokeria nĩ ngũkũmenyithia atĩ mĩhang'o ya gũthengia aikari arĩa makoretwo mũgũnda-inĩ wa reri mwena wa Mahangeni gũkũ Nairobi no irathiĩ na mbere, no gũtuĩka atĩ aikari othe makenetio nĩ mĩhang'o ĩyo ĩratwarithio na mbere. Icio tũgũcokereria nacio na tũkũmenyithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Njenga wa Mbũyũ, na twacokereria reke twamba tũikĩrie mayorerorera nĩ mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma Inoro rũcinĩ. Mweroreri wa Inoro TV ndia gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa rũgendo rũrĩa tũtwaranĩte nawe kahinda ka mĩaka 10 kuma rĩrĩa twambĩrĩirie station ĩno ya Inoro TV. Niĩ njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji, cemanagia nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya Inoro rũcinĩ. Ndia gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kahinda kau tũkoretwo nawe ka mĩaka 10 thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ. Twagĩkwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtwarana ithuĩ, tũgakũhoya ũtwaranage na ithuĩ na rũgendo o rũu nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũrehera ũmemerekia mũkinyanĩru na mwegega makĩria. Na ndingĩriganĩrwo nĩ gũkiuga happy birthday Inoro TV at 10.
It's big, it's better, it's the November prize crush only on Citizen Duka. Usipate stress ya shopping this November. Citizen Duka itakupanga. Fanya shopping yako hii November kupitia Citizen Duka iweze experience our November prize crush on different items of your choice. Every shilling saved counts only on Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Letash World Real Estate ni kambuni ikuranire ya wendia wa broti guku bururi-ini na riu ni maragwitira Longonot View Estate Phase 5 na ofa ya shiringi 550 tu. Ici ni broti cia 50 by 100 cia kilomita 1 kuma barabara ya Mai Mahiu guthie Naivasha, cina ready title deeds, mai na thitima, barabara njega cia maram, macukuru na makanitha na maundu maria mothe muingi ubataraga. Ningi twina project ingi o kuu Naivasha iretwo Lakeview Phase 6 na turakwenderia na thogora wa November Black Friday offer wa shiringi 700 tu. Hora 0709 100 870 kana utucerere head office Spa Mall 3rd floor room number T15 kana Naivasha Kangiri House 2nd floor room number 18. Ukienda rwimbo ruru rutuike rugambi rwa thimu yaku hihinya star 860 star 282 hash no ririkane inoro nikuo muciĩ wa aini othe. Ni wega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithio mihango ya guthengia aikari aria makoretwo mugunda-ini wa reri mwena wa Makongeni guku Nairobi no irathie na mbere na gutuika aikari tiothe makenetio ni njira iria mararutirwo nayo makiuga tiothe marihitwo ciringi 150 iria mararutirwo matanengeretwo. Ni mauritie thirikari itigire ati othe ni mariho nigetha mamahotithie kwambia turo mweru tondu turamenyithio ni marikito wa mohoro ugwitwo Njenga wa Wambui. Ni mihango yo momori iria irathie na mbere mwena wa Makongeni Nairobi. Aria makoretwo guku makieherio kuhotithia waki wa nyumba cia thogora wa thi makiuga matihetwo ihinda ria kuigana makorwo mathama. Naishi hapa, tumeishi hapa for almost 20 years. Na leo hii ndio tumebomolewa. Na hata nimeshangaa kutolewa kama hata sielewi naenda wapi. Na si kupata kitu, hii kibanda ndiye nawalea, siyapata pesa ya kipanda. Nilikuwa kazi natoka na tiangazi, sasa nakaa hapo nje na changanikiwa naenda wapi. Umetuangusha kwa hiyo, hawajacheza role zao kama elected leaders. Wangesimama tu na tujua hata kama ni kujenga nyumba, huwezi jenga nyumba mtaa mzima. Kuna zile area wamebomoa hawajengi. Unaona, hata wangeanza interfaces jamaa Makongeni ni kubwa sana. Wangeanza interfaces ingekuwa sawa. Sio kubomoa yote. Na tulikubaliana nayo kama wakaaji, juu maendeleo sio kitu mbaya. Lakini sasa hatujapata kadi, hatujapata pesa. Mimi mwenyewe nimechoka hata saa hii. Juu niko na stress, sijapata, sina chochote. Marauga tiothe makinyirwo ni ciringi 150 cia kumateithĩrĩria kwambia turo mweru na iria maraheo. Kuko na watu wamepata pesa, wengine hawajapata. Na mimi hata siwezi sema naelewa namna gani. Na nimesekea hapa. Angalau Luto mwanangu, unipatie kitu niende nyumbani nikamalizie nyumba yangu. Na niende nikakae nyumbani. Mimi saa hii sina chochote, niko hapo nje. Jana tulitolewa huko town na tiangazi. Iko makosa mahali ilipitana, siyapata kitu. Nimetoka tu juzi usi. Tukaamba tu vacate. Tuna vacate na tuna hata pesa. Hatuna chochote. Ni ya sola. Nyumba ya 4,000 5,000 is afford. Tutaenda wapi? Kama serikali inaweza tusaidia, tusaidie. Hao wanaenda shule, wanasomanga hapa St John. Hatuna pesa. Wataenda je shule? Marauga matiretekia ni maugira horo kuria maretaga mucii kuma unyinyi-ini wao makiuria thirikari
ikorwo na uma na waragania weani-inĩ wa nyũmba iria irakwo kũrĩ arĩa mahetwo kadi. Kama hiyo bwana, tumejua serikali sisi wageni hapa Kenya, hakuna venye mtu atakupatia kadi. Sawa, hizo kadi wenye wamepata, mimi sijapata. Kadi yenyewe inasema si guarantee upewe nyumba. Mimi sijapata kadi na matumaini bado sina. Nyumba zitajengwa hapa zitakuwa ni nyumba za bei sana. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Jenga wa Wambui. Nĩwega mũno Jenga wa Wambui nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Na riboti ĩyo yaku nĩyo yatiriha mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Nĩ ũkwamũkĩra mohoro mangĩ wona ciahanda thaa 5 no nĩ na njĩra nguhĩ, no kahinda gaka kĩrĩa ũrerorera nĩ tabarĩra ya Inooro Rucinĩ. Hera pole kũrĩ mami kũrĩ mami nĩ ũndũ nĩ atigĩtwo nĩ mũrata we jirani, na nowe mamu wa mũini wĩtagwo, na nowe cũcũ wa mũini wĩtagwo Charles Konde ũrĩa nĩ kwao nĩ kũrĩa gwĩtagwo Kang'athia Tumaini kũrĩa Olkalau Nyandarua County, na agathikwo mũthenya wa gatatũ. Charles, pole sana kuri Charles Konde, nĩ gũtigwo nĩ cũcũ wanyu ũrĩa nĩ mũrata wa mamu wa mũndũ gwĩtwo Dr. Kamau Wala Neto, nĩ harĩa handũ hegĩtwo Kang'athia kũndũ gwĩtagwo Kaga. Pole ni sana arĩa othe magĩtigĩtwo nĩ mũtumia ũcio cũcũ. Mũndũ gwĩtwo Rens wa Kutuzera rita rĩrĩ tũmwĩte Rens Ebereze Eche kana Eze, na kanjĩra atĩrĩrĩ ati muthenya wa ira ni akenetio ni muthaki ucio gwitwo Eze. No gukĩndia aikoe shabiki wa mubira ndogũtinda ũkĩũria Eze athakagira timu ĩrĩkũ. Mashabiki ma Arsenal geithĩka irocinĩ, mwarimu Weston geithĩka mũno, mũndũ gwitwo Adimiro King'ori wa Magumu geithĩka mũno, mũndũ gwitwo Monica Karĩbangi South ni ndakuona, mũndũ gwitwo MCA wa kũrĩa Konyo Kameri geithĩka mũno ndakuona, ũranjĩra ngogaithĩrie Kamau na Eroreri geithĩka mũno, mũndũ gwitwo MCA wa Konyo wĩtagwo Kameri. Haya, mũndũ gwĩtwo Jacob Karari wĩkũrĩa NTSA na geithĩkĩra oro hau, na Jathiman wĩkũrĩa Flyover geithĩka mũno, na mũndũ ndokona haya ranjĩra kamwangi gwĩthayũ na Nonobura wĩtagwo tagwo Keva Evans Muinire. Kethi harĩa he Inooro TV YouTubers, andũ afata mũno, watu wa nguvu sana, watu wa YouTube pale Inooro TV ni mwandikaga message yo muthenya ona amwe no ndimwite na marĩtwa itegũtinda ngĩrora, nĩ njũĩ nĩ mũkoragwo ho rũcinĩ. Ngwambĩrĩria na mũndũ gwĩtwo Ann Georges geithĩka mũno, Danda wa andũ, mũndũ gwĩtwo Gideon Maina, David Kahura, mũndũ gwĩtwo Kahuho wa Njoki, Koge wa Nyakahura, Mohoro Ibrahim, Sanixon Boro wa Ndugĩre, Njũgũna wa Mũthiro, mũndũ gwĩtwo Faith Wairimo, na mũndũ ũgwĩtwo Sana wa Kutus na Ernest Batia geithĩkai inyuothe hatarĩ gũcagũra onao. Mũndũ gwĩtwo Charles Wangodu wĩkũrĩa mwena wa Atlanta Georgia ona geithĩka mũno na ũngethĩria andũ a Tifos Foundation, na wona mũndũ ũgwĩtwo Mwangi Tho mena mũndũ ũgwĩtwo Harrison Maina uasalimie sana. Kamau ndũmĩrĩri haha nĩ nyingĩ mũno tũngĩta gũthoma ciothe nĩ ũndũ wa mathaa. Nĩguo. Yes. Thengio. Nĩ ndageithio nĩ Konyo. Etagwo MCA wa Konyo, rĩtwa rĩake nĩ Kameri. Igũria rĩ. Twamwĩtaga Kameri wa St Mary. Nĩguo ndamuona ona noka gũkũ. Nĩguo. Konyo nĩ ha? Konyo nĩ kũ? Konyo Karati na mwena ũyũ ũngĩ. Mwena ũrĩkũ wa umĩtana Nairobi rĩ, mwena wa left nĩguo Konyo. Wakinya Karati narĩ mwena wa left. Mwena wa left. Haha rũgamaga andũ a nduthi. Hau hothe nginya reri mwena ũcio wothe rĩ, kuma kũrĩa gwĩtagwo Ciĩra ikũrũke nginya kũndũ kwarĩrĩtwo Fane makĩgũcenjia magwĩta ndikugo rĩa gwĩtagwo no ũndũ gwacenjirio rĩtwa ũcokere kĩa mabara ũke ũguo umĩrĩte nginya kĩrĩa. Koguo rĩ ũngĩikũrũka kĩanda kĩu gĩothe wanjĩra mwena wa left umĩte Nairobi ũikũrũke ũguo haha he karĩma twambataga getagwo Kangoco rĩ, kũu nĩ Konyo. Acha hau nĩ he wadi ĩngĩ tofauti. Okay. Kũnĩa na kũu Karũndũ-inĩ na Gathenge-inĩ na kũu thĩinĩ. Haya, he bara hau ũngĩingĩra nayo. Bara njega mũno we. Harĩa kĩanda biũ. Haya ũkĩte kumĩrĩra rĩ, he handũ gũkinya waringa rũĩ, ndikanĩrwo mũndũ gũkinya ka he handũ mũndũ aringaga nĩ ndĩramegera. Rĩu mwena ũyũ nĩguo Konyo, mwena ũcio nĩ wadi ĩngĩ. Na bara no ikũrũkaga no gũka kumĩrĩra rĩrĩ gũkũ twarĩ Rwĩmbo kwa Magunas. Ni hakuhĩ wahĩtũka Magunas ĩyo ya Saganari, o hanini ũguo gatonya mwena wa left. Ndakigeithĩka mũno Kameri wa St Mary's kuma kũrĩa Konyo, na andũ a Konyo mũgeithĩke rũcinĩ. Nĩguo. Ndirĩ na ũndũ ũngĩ. Rĩu mwena ũcio tondũ tarĩu mwena ũcio wa left wothe rĩ,
ungĩikũrũkana he bara mũndũ aikũrũkaga nayo gatonya na kũu thĩinĩ ũgathiĩ nginya rĩu kwa kamĩri mũciĩ rĩ gwĩtagwo kĩa mabara na kũu thĩinĩ biũ na nĩ evergreen na ũngĩcokereria ngĩrũ wacoka biũ tondũ bara ĩyo he ũndũ mũndũ athiũrũkaga nayo rĩ nĩ ũkuona kwa mũthuri ũrĩa mũnene wa kanitha wa PCA moderator wĩtagwo Thego wa Mũtahi ũcoke hau ũngĩũka kumĩrĩra rĩu nĩge Karatina rĩ nĩkuo kwa Mũriũki wa Mũcoki Mũriũki ũyũ witũ yes okay ndona ũguo Mathira kũu guothe rĩu nĩ Mathira Mathira ĩkoragwo na wadi cia wa Mũnyoro nĩ ha wa Mũnyoro rĩ ndũkĩingĩrĩra rĩrĩ no he njĩra igĩrĩ ũngĩingĩra nakuo he njĩra igĩrĩ ũngĩingĩra nayo ndiĩ ndathi wa Mũnyoro nĩ rwathi gwa Gacagua mũciĩ aca nĩ gũkĩenda ũgĩthiĩ ũgĩcere ndiĩ ndathi wa nĩ ũthiĩte kwa mũnene no hĩndĩ ĩyo gũtiĩtagwo wa Mũnyoro niĩ ndiĩ ndathi hĩndĩ ĩyo rĩtwa wa Mũnyoro rĩtiokĩte nĩ ha mene ũkũingĩra waringa harĩa he kareri mũndũ wagera ũkũringa na njĩra ĩrĩa ũkũgera no ũgerere ya State Lodge ũcoke na thutha kana ũgerere no ya Karatina ũtonye thĩinĩ ũtonye Karatina nduka-inĩ ũthiĩ ũtukĩte General China gwĩ kũndũ tagwo General China ũkinye nginya harĩa hetagwo kĩa Macibi rĩu ũringe ũkinye Ngorano na Hĩrĩga naguo ta njĩra wĩrĩ nĩ twarĩ kwa wa Mũyũ basi rukwa wa Mũyũ rĩ twatonyire mwena wa mothe tũgĩthiĩ Hĩrĩga ũgũcoka na mwena kĩa Mariga nĩ twageria Rĩtĩti nĩ njũĩ Rĩtĩti nĩ gwa Kenya iratũ ĩtagwo Rĩtĩti rĩu nĩ ũngĩnje no ũnjĩrie rĩu kuma Rĩtĩti rĩu nĩtwamĩtĩkĩria tũcokereire ũndũ wa no nĩ wangenia kũu nĩ Mathira na Mathira bado rĩ nĩ kũrĩ kũndũ gwĩtagwo Ndima nĩ warikana Ndima kwa Lincoln Ndima githĩti ũgĩthiĩ na Kĩrĩnyaga na nĩ ndia na Mathira ĩgekwo Ndima no ũgerere harĩa Jambo ũtige gũthiĩ na Kĩanga iru ũcoke na Ndima kanini handũ heheho mũno nĩ kũndũ kwa macani andũ acio nĩ aitũ nĩ mageithĩke rũcinĩ rĩu ndika Ndima ĩ Magutu ward nĩguo Magutu Magutu kwĩ Magutu ward na nĩ kũrĩ gĩkumbũko wa Mbogo wa Kanoru na nĩ kũrĩ kũndũ kũgwĩtagwo gĩa Kaibei Mathira ndĩmĩũĩ hakuhĩ yothe nĩ kũrĩ itoĩ nona kũrĩa mũrũgũrũ wega angĩkorwo nĩ ũthiĩte wa Mũnyoro rĩ nĩ kũmenya no ũrĩa niĩ ona ti gwĩtwo nĩ kũmwenga nĩ kwenda one of my hobby nĩ kũmenya matũra nĩ wega kama nĩ kwenda ũkorũrangaga nĩ ona kũndũ ndĩrenda gũthiĩ tondũ nĩendaga gũthiĩ guothe nĩ Irondoni nĩ kwau aca Irondoni nĩ wahĩtũka rĩu Embu aingĩra Tharaka Nithi Irondoni nĩ kwa Professor Kindiki ndiĩ ndathiĩ niĩ kũndũ ndĩrenda gũthiĩ nĩ Kĩroka nĩ kũrĩa Gĩthii kũndũ ndĩrenda gũthiĩ ndiũĩ niĩ ngũthiĩ Kĩroka nona rĩu mĩena ya nona Embu ngereire wakinya Embu town rĩ ũgacoka na bara ĩyo ũkahĩtũka Kĩrĩtĩri ũgathiĩ nginya kũndũ gwĩtagwo Kanyonyo ĩyo at least bara ĩyo no ndĩmĩmenye no gũtonya na kũu Ciakago gũtonya thĩinĩ rĩ ndiũĩ niĩ na kũu Njũrũga ndikũĩ niĩ ngwenda kũmenya Kĩroka nĩ igwa Kĩroka kũu nĩkuo ngwenda kũmenya twabatikirie kidogo tugicokereria mundu gwitoka Mauri tucoka na gatheti ya Daily Nation gatheti ya Daily Nation iratwira atiriri ni uria ithurano ire igekwo muthenya wa Thursday no muthi twina director mwega miaka 10 tura celebrate birthday ya Inoro inyuothe haria muri mafans aitu aria othe makoretwo makiwalk na ithuĩ thabari ĩno yothe ya Inoro TV twihaha kuga thank you very very much nĩ mwĩtwĩroreire kũndũ guothe bũrũri ũyũ na nginya na nja please receive our gratitude nĩ wega mũno tondũ korwo ti inyuĩ maũndũ maya mothe twĩkaga gũkũ TV-inĩ atingĩrĩ bata tũngĩkorwo tukĩrorera o twĩika aca koguo kuma kũrĩ niĩ mũtumia wa governor na nĩ ũkĩoĩ mũtumia wa governor no ta governor nĩ ndauga nĩ wega mũno to all our fans across Kenya and the world. Happy 10th birthday Inoro TV. Grow and grow and grow. Ginya to celebrate even 100 years. Happy birthday. Inoro TV. Hello? Abuhi wakwa. Ragia kama mogakwa. Niki wahora na thimo ya Pura.
niko kagukwira no mbere ndayari thogora broti cia Fahari Homes kuria Juja family ii no athira kuoya taito tondu ni kwendekanaga handu eni na niguo yaumire na ihenya tondu ona twarikia kuri hari ndianinire ona wiki cigana ona Sikaro ni kurete gukura Fahari Homes mena broti Juja farm ofania 499,000 goko farade jaga muthiire kuhutha kwina mai thitima na mashukuru hora thimo 0704 000 oka officine Eastern Bypass igoro wa Naivas Yakamakis third floor T7 Fahari Homes matereveri metakonyo Ni uretha mabati ma kugita nyumba yaku magikiro na kirathi kia iguru uka Heritage Mabati Mills kuria tukwendagiria mabati ma gutura gura box profile Roman tile corrugated alloy zinc brick tile Deca tiles na Euro tile hamwe na turathi cia cuma mishumari ya kuhurira mabati na kiria giothe ungibatara hari kugita nyumba yaku kenerera delivery etari marehi guothe bururi-ini na marehi ma kahora kahora Heritage Mabati Mills. The proof is on the roof. Utie kindu kina bata ici torithi wa mahi hau niho Kenya twerekeire tondu population irongerereka iria nirendekana na nijiraga arimi to mai tu ati ona wathi na ku wataha mai okuri uritaha ukiohe ng'ombe yaku tondu kiria urahe ng'ombe thini no kio urakuria thini wake twako waku naguo wakwa kana njira iriku so uria njui ni ati kugikorwo handu haha ni ndingĩikara ri ona ng'ombe yakwa ndibataire guikara Kwegera irekaniro ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *860*415#. Tugithii magatheti-ini ri Maina Purana ri no Maina Purana muno murata wakwa cio ndingi ajiraga atiriri your network is your net worth niguo Maina Purana ajiraga murata wakwa muno reke tugithie riri Margaret Thithi kwao ni Gatundu no aikaraga United Kingdom riro gathi United Kingdom ri ukajira nigetha nguhe namba cia Margaret Thithi ari kuria United Kingdom kwao no kwao ni Gatundu okay ajiraga atiriri urutagwo mwiruti Margaret Thithi tuthie gatheti-ini hatiri undu ungi ni ndika muno thithi na mugeithia andu othe makoragwo UK everyone who is in the UK uigua rũthiomi rũrũ ndika irio na ungenda ma ex UK ujire moke na Margaret Thithi haraka muno sawa na ungenda gucera kuo hatiri undu ungi kuratuika atiriri ithurano ici ndigigukoma kamau ithurano ici irekwo muthenya wa Thursday ri na ni ithurano nini cietagwo by election ri ni ikuhe president githimi nikio kiretwo barometer nigetha iteithie President William Ruto guthura andu metagwo new strategic partners andu eru akurutithania wira nao ndu wa ithurano ici nene including entering into pre-election power sharing deals ni yona kuiguana na mundu mbere ya githurano ri ukaneki aria mekuhotana ri niyo president akawithania wira nao tondu riu ri githurano kia kuria mbere no thire kiigete deputy president Professor Kithure Kindiki haria mbere niyo mahagiritwo thagiri mutwe haya githurano gia kuria Marava Kakamega ri kiigete Musalia Mudavadi haria mbere tuthi page 4 na 5 tondu ni hohoro cio maumirira maithurano ici ri maumirira macio ri makonania bica ihana atia kuri Professor Kindiki mundu wake uretwo muthende agicinda Kindiki ni ambatira gikiro na no ahote gwitia riri thumbi ya mutongoria wa kirima muthende agithandana agicindwo riu nikio kiuria kira kirito
president ne guthina mbere na kuiga kindiki hau Rigathi wa Gachagua rerire andu kuria atiriri Njoroge nguthomere haha Rigathi wa mutongoria wa DCP arugire atiriri President Ruto intends to use the by-election results as an excuse to dissolve cabinet and reformulate again. President today na nikyo gatheti kwambita kuga he has kept off the campaigns. We munya ndathia campaign. By the anaikira mundu na ukambi. Ona ndanathi kuga ate thura ingania. Tukio utaure ciugo cia Rigathi. Ruga Gachagua nera uga atiriri. The president yakuhuthira maimirira ma githurano giki gwika ugaruruku kana mogaruruku thini wa ndudu yake ya ma minister. It is possible kuringana na Rigathi wa Gachagua. It is possible. We will have a new deputy president and the new faces in cabinet in January 2026. Rigathi wa Gachagua riga no kuhotekeke gugakorwo na deputy president mweru January na ndudu jeru ya ma minister. Angekorwo kuria Bere North mundu wa Professor Kindiki ni akuhotwo. Twi hamwe? Yes. Hende to icio ingi. Haya rikura tikatiriri. Mundu gwitwo Mudavadi mena mundu ugwitwo Kindiki professor na mundu gwitwo Gladys Wanga are some of the key political players who could either become beneficiaries or casualties of the hotly contested mini polls. Tereke tuwe mundu wa mundu. Musalia Mudavadi ekirwo hau ni tondu wake. Ni tondu aimite mwena wa Western kana ruguru rwa bururi kuria kwina ithurano igire kwina Kabuchai na kwina githurano gia kundu gwitwo Malava no rukira gikuhiririe Mudavadi muno ni Malava. Haya agega kurehe gite kia Malava Mudavadi ri na ni aninire kiama giake gitagwo ANC. Agega kurehe gite kiu ri ni kuonania Mudavadi ri tiwe koigi wa Western etiguo. Koguo ri ona gite gike ikarire thaici ri no eko atia ni wega kuririkania mwirori atirike giturwa giki kia Malava ri kiari kia mundu wa ANC uria wakuire witagwo Malulu Ijendi no rikana Malulu Ijendi na athuritwo na kiama umenye kiama kia Mudavadi kia ANC na nigia kunjire gikingira UDA kana Kenya Kwanza na kiingira oguo ri mundu gitoka maure mundu gitwa ANC Mudavadi ri athuritwo ni onete ite mugwanja cia bunge na kiama giake kia ANC kimwe giki kia Malava rugo kirwa atiriri Mr Malulu had garnered 22,000 na hotire Seth Panyako no rikana Seth Panyako hideo Panyako ri wake makia UDA hideo. Haya mundu ucio ngi wi githurano-ini giki ri ni Professor Kindiki kuma mucie gwa Kindiki wajira gwitagwo atia mucie gwake gwitagwo Irondoni no kuni Tharaka-Nithi muhaka-ini wa riu hakwi na kuma Irondoni guthie Bere North ni kilomita 21 kana ndio akwi muno koguo ni ta kuma Ndumberi uke Ngara ni kilomita 21 ni handu hakwi muno Kindiki nake angihitia age kurehe giki gitiri Kindiki uyu agukorwo hatikaine then wa mungano uyu mari tondu kwirwa atiriri guku ni gwakuja one wahotwo gwakuja woka nake no nake angicinda kuringana na Ngonjiri wa Wambugu ni guonete handu andikitwo Kindiki angicinda nini athumbe. Haya Monday hitukuri Professor Kindiki ni arede aikaria kurita wa Ishara Market that we na Gachagua is the legitimate Mount Kenya kingpin. Ndiri athoma gatheti. No. Gwira ni thoma gatheti with no emotions. Wa thoma ha. Tathiriri thoma ithiru gutara na columns. The 1 column 1 column 2 column 3 column 4 ukole ginya kigo last Monday. Last Monday. Yes. Professor Kindiki told residents at Ishara Market ni athire thoko-ini ya Ishara Market that he not Mr. Gachagua na Gachagua is a legitimate Mount Kenya kingpin, accusing his predecessor of self-appointing himself. Ona nioririe aikaria kou kundu gwitwo Ishara Market atiriri know who elected him as spokesman of the region. I am the king of the mountain. Professor Kindiki, with close to 20 years of experience as an elected leader. I represented former President Uhuru Kenyatta and President William Ruto at the ICC. Haya, deda mwirori yudhikiriri miario ya Kindiki. This man has been bragging that he is the king. Who is bragging? Yuarari horo wa Gachagua. So Gachagua is bragging? Yet, we are the ones fighting for development. He held a big office but did nothing to improve lives in this region.
Yo ni miario ya tika yo ni miario ya kideke wewe no twa mundu atheke na ndirenda gutheka ndatha morero kana cokera he held he held a big office that thoma riu ariwe ni ndigukorora nyambe ngude jahe ni ndigukorora tondu ni uria ngathiti yandikite tiwe he held a big office but he did nothing to improve lives in this region. I'll be here I'll be here until the by-election is concluded and I'll take our candidate to be sworn in as the new MP. He held a big office, but he did nothing to improve lives in this region. Tiago teterithia muno. Diego Kakamega senator nake. Kakamega senator eta Boni Halwale. Arauga if the united opposition ino ni rwira tagorio ni Gachagua na andu acio a Kalonzo nawe win in Malava and Mbeere North seats. Angikorwo urumwe uyu wa mung'ethaniro ni ugacinda giti kia Maraba na Mbeere North, then the outcome will give president an opportunity to exercise real politics. Maumirira macio moimirira mariku ma Maraba na Mbeere North ni makae president kanya ga guthaka riu uteti real politics now. This will mean dispensing Mudavadi and Wetangula as they will be of no value. Dispensing neke Njoroge ogwo ne kuga atiriri Mudavadi na Wetangula out tondu makonania matire nake agikoro president agikoro matiga macinda magishinda. The president will also have to rethink on how to engage with Mount Kenya because Kindiki cannot deliver anything. Boni Kalwale na akiarauga atiriri mwiroreri ati ona president ni ageciria ringi uhoro wigie Mount Kenya uria muguthie karugendo nake tondu Kindiki ndekindwangire Kindiki cannot deliver anything. Another thing. Aria mekuhotana tari mung'ethaniro ungihotana na hotane na njira nene uate gap nene muno ri kuringana na Javas Bigambora ni muthathaurwa maundu ma kiuteti araiga atiriri but if the loss is by a huge margin agiko mundu agacindwo na kura nyingi biu ri na twari horo wa mung'ethaniro mung'ethaniro ungicinda na kura nyingi biu it will mean a vote of no confidence in the president. Ne kuga atiriri andu matire na muhoko na president uyu, meaning he will need a lot of resources to turn around the hearts and minds of the people. Kuga atiriri president ni akabatara indo nyingi muno na mbeca nyingi muno gucenjia ngoro na meciria ma andu. Mung'ethaniro ungikatia ungihota tuthie page 2 Ntathie page 2 nona githurano kugetha ndio kina kwe andu mararora wira wao mahotwo gugathia atia ODM nao ri nukuriganirwo ni ori ODM nao mena ngucanio hena giti gia Kasipul kiria kia ni tondu he mundu uria oragirwo Kasipul ODM governor wa Homa Bay witagwo Gladys Wangari nikio kogwetetwo haria andu aria atatu ri ndaraiguana na munini wake witagwo Oyugi Magwanga o mundu ara support mundu ungi Magwanga ara support mundu reto Philip Aroko nake governor Gladys Wangari ara support mundu wa ODM retwo Were Boyd Were ruko unakuo ri ni muthiano wikuo no president ati kundu ari arathi campaign by the way tiguo koguo ri kugicindu kana kwage ri president ara egukira ha president muri muramureka campaign kundu na kuratwe kocio ni na president ni mwara muno nona wara ni mundu wi wara muingi muno ndeguthi campaign ici nigetha weri taru kindekere giginyana ku nawe Mudavadi ri no we hatire kundu arathi campaign githurano gathira kauga ni andu ake mathuro othe ucio ni wara amakungeirie ni kira kirangenia na maundu ma mekuo ri a Kenya a Mbeere North ni moe kiria marenda niguo ona tugithira tukimera thura iyo kana atirumirira ing'ania ni moe Njoroge nie ne njue no ugahota nie ne njue no ukahota Mbeere North gwira no githurano gitakire gike nie ne njue no ukahota na Mbeere North reke gwira no waiga oguo ri nitugucukia uria kwagiriria gwikwo tiga kungiria Njoroge reke ngwire no ukahotana Mbeere North njetekiria tu ngwire no ukahotana Mbeere North na mwikire TikTok no ukahotana Mbeere North juge no mundu uria ukahotana Mbeere North Njoroge juge no
nĩ mũndũ ũrĩa ũrũgamĩte nĩwe ũkahotana mbere North nĩguo ũrĩa wĩkĩte atĩa ũrĩa ũrũgamĩte ũrĩa ũtarũgamĩte ndangĩhotana ũrĩa ũrũgamĩte nĩwe ũkahotana kũ na nĩ tuona president arĩ kũndũ arathi ndekũndũ arathi gwĩka campaign rĩu story yagĩrĩire gũikara rĩrĩ kũrĩ arĩa marahũranĩra gĩturwa president we no gweterera maumĩrĩro ta ithuĩ ta Kenya arĩa angĩ na ũrĩa ũgathurwo mbere rĩ nĩ witũ nĩ mũndũ witũ ũrĩa ũgeka atĩa ũrĩa ũgathurwo ti mũndũ wa kuma Ethiopia kana Somali kana Uganda nĩ mũndũ witũ page 2 kũrachĩka atĩrĩ nĩ andũ arĩa nĩ nyũmba iria irathario kũrĩa kũndũ ta Makongeni na irathario nĩgetha rĩrĩ kana andũ mararutũrũrwo nĩgetha gwakwo nyũmba cia raithi nĩ ngũragĩra rũgano rũrĩa rũko nĩ Njenga wa Wambui no kũrachĩka atĩrĩrĩ andũ magana marabocirwo kuma kuo suddenly kana nĩ ta kũrutũrũrwo mũteharĩirie na kũrachĩka atĩrĩrĩ they were caught off guard when excavators ndarigwo atĩrĩrĩ andũ matirahetwo notice nĩ mahetwo notithi mara ya mbere na amwe magĩthama macoka makĩro ĩngĩ ya thikũ ithano rĩu amwe ngũcia marakorereirwo rĩrĩ nĩ ngũthama mũndũ arakorerwo atũmĩte no notithi kwaria mane yaheanĩtwo ona mũmbunge wa kũndũ kũu wĩtagwo Aradwa ũhoro ũcio wothe wĩho na andũ amwe makaheo mbeca nginya he gakandi maraheagwo no kũratuĩka ti othe ningĩ maikĩte atĩa manegeretwo ciringi ngiri cigana rĩa 50 nĩ ndaigua for Hannah and Diazi the 5-day notice to vacate had not yet expired atĩrĩ mokire kũingatũrũrwo ona thikũ iria ithano mũndũ arerĩtwo ũinũke wehere citarĩ thiru kũndũ kũu nĩ kwa hectare ndiũĩ nĩ kacigana hectare igana rĩa 39 nĩkuo kũramomorwo nĩgetha gwakwo mĩako ya kĩrũ no kwaria marĩ nyũmba icio mũihũrĩkĩte nginya no menya ciarekanĩrĩirio ũmenya ciakĩtwo tene biũ hĩndĩ ya kwĩta hĩndĩ ya mũkoroni kũrenda rĩu gwakwo mĩako ya kĩrĩu residential blocks commercial space gwakwo macukuru thibitarĩ green park yani gwakwo mĩako ya kĩrĩu gwakwo kĩndũ kĩega twarie Makongeni kuo rĩ nĩ kũhũrĩku tũgĩtwa tũthikĩrĩrie mũmbunge wako etagwo rĩrĩ etagwo George Aladwa araiga the compensation exercise koguo andũ nginya nĩ mararĩhagwo has been transparent and that affected residents will be prioritized once the modern houses are constructed. Ũhoro wa andũ kũrĩhwo ũrarĩ na waragania na andũ arĩa maraingatirwo nĩ makorwo mbere kũheo nyũmba ona ciarĩka na nĩ maiguithanĩrie o mũndũ akoneo ngiri igana rĩa 50 ũcoke oneo gakandi andũ 4,500 na mwecimiwa ũyũ Aradwa akauga atĩrĩrĩ haratũma nyone ũndũ ũyũ Njoroge ũrĩ ũndũ wĩna waragania na mũkinyanĩru arauga nĩ njũĩ nĩ ngũte kura tondũ kwĩna andũ megwĩka atĩa rĩu matagacoka kũu no rĩrĩ nĩ gũthondekwo kũrathondekwo twarie Makongeni ndĩkoretwo ĩkĩrĩa in fact ĩno nĩ gĩkĩ nĩ kĩroto gĩcerere kũngĩathondeketwo tene kũratuĩka atĩrĩ Makongeni is one of the Nairobi's oldest estates and acquired under the Kenya Railways Staff Retirement Benefit Scheme. Ndio marutaga wĩra kwa reri tene. Njũria kĩũria. Haya, no igwa mũmbunge arauga. Kũgunĩka atĩa rĩu o. No na ambunge marauga ũũ na mũmbunge arauga ũũ no a Kenya wa mathikĩrĩria maraiga kuo maraiga matinengeretwo mbeca cirarĩha no ngiri igana rĩa 50 nĩ cia gũgũthamia. A Kenya amwe. Haya kĩũria, nyũmba ici ciarĩ ciao kana ciarĩ cia thirikari? Nĩ gwa thirikari. Another question, nyũmba ici yahego mũndũ arute wĩra arĩkia aritae ainũke atigĩre mũndũ ũrĩa kwandĩkwo mwerũ ĩtiguo matigagĩra family which was wrong yari wrong nyũmba ici ciarĩ cia thirikari nĩ gwa thirikari kwa nĩ thirikari ĩreka so something he handũ hatathire wega na rĩu thĩna rĩ gũcorrect thĩna ũcio rĩ gũtiagĩrĩire gũtũma andũ aya macabe tondũ mũndũ ũrĩa ndarĩ kũndũ kũngĩ oe kwĩ mũciĩ nĩ tũthiĩ page 3 Njoroge wĩigue ũhoro wa mũtungatĩri wa kanitha wa Anglican ũretwo Reverend Michael Watenga ũkoretwo akĩingĩra irabu kũhunjĩria andũ nĩ wa kũrĩa kwa Mkarabati kũrĩa Eldoret Reverend Michael Watenga wa ACK Anglican Church of Kenya Diocese ya Kitale is no stranger to Eldoret's entertainment joint aingĩraga kĩrabu Njoroge mũgĩkerũra akajia kũmũhe kiugo akajia kũmũhoera akajia kũhunjĩria andũ na nĩ agarũrĩte andũ aingĩ mũno tondũ rĩrĩ kĩrabu-inĩ nĩ ũkoraga andũ aingĩ mũno andũ ethĩ kũringana nake ati those people who are depressed and judged by society, the church and parents tuwa ati andũ arĩa aganu na arĩa oru makoo kĩrabu
which is wrong. Yeah, tiguo. Kuringana na mutungatiri uraiga atiriri ti andu othe makorwo kirabu oru na ahunjagia ndagika 5 na agakorwo nginya ni ahoya ni amuthikiriria ni mwaraniria ndagika 5 tu tondu riri na ndeto ciakiria tworagira andu cikoragwo about faith faith in it purpose kiria gitagati atuge gitumi relationships ohoro andu kuiguana and mental health na ugima mwiri wa meciria na ni athikagiririo muno ni arefi riria megukerura ni mamuthikagiriria ne mbere muno ni arendwo muno mutungatiri ni agenia hiriria aheo ndeka 5 ahunjie ri DJ athia haria hakuhi na ha DJ haria DJ akoragwo at the edge of the dance floor akoya Bible akagaithia andu akamariria akamahoera akahoya uhoro wa thayu kuhona undu mwe na kugitirwo andu makiinuka ati ona mwatinde guko mugikerura ri ukahewerwo nginya thafari njaga ya ukiinuka no thutha ucio rwimbo rugacokio na andu magathie na mbere na gukunda. Reverend Michael Watenga aroririo ni mwandiki atiriri niki gigutindikaga ugathie nginya irabu-ini aracokire arauga atiriri what drives me to preach in clubs is that Jesus came to save those who are considered sinful not those who are good. Joroge Jesu ndakwire ni undu wa andu ariega Joroge Jesu ndambirwo ni undu wa acio ambirwo ni undu wa aria monagwo marime ehia na mutikanjanjagi mundu na kunyua ndoigua kirabu gikoragwo andu mathia kirabu tiehia andu mathia kirabu tiaganu andu mathia kirabu ri no andu na mundu kama matwira ni Ngai arafu akauga atiriri arorete kanitha athi kanitha ari ona gutire anake gutire yuthi akeyuria yuthi makoragwo ku ndakiona mekaga atiri mathi kanitha ari magatwirwo makajanjwo hashly itha ni mwehumbire uria marenda maundu mekwo taruga yuthi marathi kanitha makaiga atiri mbeca turuta cia muhothire kasita iganaga niguo ndugo maroka makoria makaingatwo kana makona uti mundu ramathikiriria maigatwo ri mathikirabu riu nake mutungatiri Watenga aramabuata ko marathie na rauga atiriri mutungatiri ndegutiga ni agenia Jesu ndokire ni undu wa andu ariega tawe okire ni undu wa ehia tawe ni undu wa mwihia tani hande tuthie riri mwega tani Jesu ndokire tucokere kau Jesu ndokire ni undu wa andu ariega ega tani okire ni undu wa andu aria ehia tani ni ndi mwihia ndi mwihia na mwihia wina hope atile gona muone erubatu ni akanitha-ini ndi mwehia na wanyo sindaru na page 6 ne tothie page 6 na muhunjio Watenga ni ekwendwo muno ni andu no kanjuria ni ekwendwo muno tondu arathie kuri andu mathiete ona guko gwitu gikoyo-ini atungatiri ukagai kuri andu mari yes itikirai na mwiyuria niki kiratuma andu marege guka kanitha magathie kirabu tondu riri niki gitumaga wathi kanitha ri no wikare kanitha itha rimwe wanjia kuigua nginya kia babu no kirabu no uingire tha emwe mokaima rucini ta kuria wari Friday haya page 6 kusomera ka video ka riri ka Devki akari horo wa kanitha haya page 6 ri ni mundu ndiretikania nake etagwo Mwangi Muiruri arauga atiriri githurano giki kia Mbere North gituikite sarakasi undu ati nginya maundu maria marahutia muikari wa Mbere matiraririo kuraririo horo wa one term na two term wacoka ukaririo horo wa Professor Kindiki deputy president na deputy president wa tene ugwitwo Gachagua muikari wa kundu gwitagwo Mbere North maundu maria maramuhutia na maramugia makehererwo tondu maundu maria maragia guku ri maundu maria maragia guku ni kwaga gutire barabara gutire mai mega ma kunyua kana mai matheru gwacoka gakoro thitima ndikinyeire andu na njira ria yagiriire ni kuri gutire andu matire migunda yao ndiri taito na gwacoka gakora atiriri low agricultural returns wakora andu aria mari magatori kuni kuri mago muguka gutie kindu monaga kuma kwi muguka ucio wa githinji ni ndathi handu hetagwo riri ngenge andu angenge geithikai ngengeri ni ndonire muguka uria ukuraga ni ndambire kuona hau ria muguka ukuraga muguka ri ucaragirio mai tondu ni hau hari ri he gathima kena kuria kenda fiu mundu ekirite kabombo na kuria kenda nigetha karehe gaitiriria muguka mai kumbe niki tondu gutire mai na mai gutire haya uhoro wegie maembe utie mundu uraria uhoro wegie muhia na tuwa maina uhoro wegie njugu na uhoro wegie mburi tondu marithagia mburi cia iria ndeto icio cia thina uria wi kundu kuu ri gutie mundu uraria no kiria kirario ri no muthamaki wa thina waruo
haya ke gwetera kaundu hawa githinjie kundu guku gwitagwo mbere thina uria wikuo Njoroge no ururumia nduthi thina uria uhuhaga meruri towns like Makutano, Kanyuabora, Isiera and Chicago witness the degrading devices including child exploitation, poor state of schools. Ciana iria arega thukuru cigathie gukuria muguka. Cukuru nyingi itire cioro. Twakionire. Cukuru nyingi cia mbere itire cioro. Residents face marginalization. Uhoro wa riri ni kuri uhoro wa muthutukanio na he kindu kingi kirito muno na giki nikio gikandite maini uhoro wa githurano giki. Mihiriga. Itagwo clanization. Mihiriga. Clanism. Clanism. Kuria ni kwa mihiriga cia ciama. Muhiriga witu nduthuraga uyu na kwi mihiriga makiria ya 40. Mihiriga no mwe witagwo u. Ni twamionete hindi ngathiti irandikite uhoro wa mihiriga ino ya mbere na mihiriga ku ni thuranaga kuri no uhoro wa insecurity and land cartels. Ndeto icio he mundu uraria Njoroge andu yothe mathiite kugwa thathumbi othe makire gutire mundu uraria uhoro wa mathina maria andu a mbere menamo no ni one tamu two tamu tari kindu kingirio kana gikio ikumbi gikari o rucio. Unfortunately tutingigiria andu gacira kana marenda kugura no ngathiti ya mera kana gacira kana andu marenda kugera no ni twitikiria atiriri ni masiasa cia mbere north ni irahutia uhoro wa Gachagua na Kindiki ona tungeria kurira no kiria kirorio ri ni kana a Kenya aria maikaraga muno cio wa mbere north ni mekugia na mutongoria gwota ku address mathina mao irrespective no murehete. Political commentator Professor Peter Kagwaja says the Ambere people are tired of being treated as tenants in their own land. This is a chance to prioritize a sense of a nonsense. No regire go ni Professor Kagwanja. Era adu Ambere north. This is a chance to prioritize sense of a nonsense. Kioria. Ithio tokurae na mubugi ona tene. Na towe wari ko kwari na ngembere. Niki ando ni tukwadia nikio direnda nikio kama ugoraga atiriri. Atongoria aria mari kuo kari kimekaga mbere. Umwe wao ri etagwo Ruku. Ina ni atwirwo minister. Mathina ma mari oki. Ruku atanoka kwari ona mbunge angi. No menye Kamau ni kuri utiganu wa mbere ya Ruku ni kwari ri. Guko ni kuo gwetagwo Ciakago. Ngwiciria kana Gacoka ndire ciuka kandi Gacoka kandi Ciakago. Ni kwari ni reke dige ku. Kwari gwaturaga Runyenje Manyata na Ciakago na Gacoka. Basi ni kuo gwetagwo Ciakago. Ciakago kana Gacoka, one of the two. Tarora hau mbere north ni kuo tarora tu to confirm tondu giki ni githurano kina bata muno Njoroge tarwa mbere north kana ni kuo gwetagwo Ciakago mbere north getha njugora ngoda kuga mbere north tani etagwo Ciakago Ciakago ri ni kuo Muturi JB Muturi ari MP atigwo ona Lenny Kivuti niguo ona Lenny Kivuti ari senator serious dali mubuge kedole abuge atene kedole members of parliament onyita koguo ri ti kundu kugeni muno no tongoria no ni gukiri wetagwo Kivuti arafu wetagwo Maxwell niwe Kivuti wali na kiama gia Safina anga niwe ni ndona ari mubuge ku arafu no kuma thura thirikari tarora thura mundu wa thirikari kiama gia KANU mubuge wa mbere hindio etagwo Ciakago kiama gia keri ri etagwo Gerard Ireri Ndwega ucio ni kumenya 1992 na acindire mundu wa KANU kuni guthiaga against the tide erega ne yugaga na no kwe andu igana kuu haya he mundu ngewetagwo 97 ri mundu wa kiama kia DP wetagwo na ni mutigaire tha ici etagwo Silas Njamio then Justin Muturi agituika kuo 99 na kiama gia KANU na ni by election tondu Njamio ni gukua kuire then Justin Muturi agicoka kuo na NAC 2002 akihotwo 2007 ni Kivuti na 2013 gukihotwo ni Alliance Party of Kenya APK wetagwo Muriuki Njagagua haya Njagagua no waguko na keruko ri akihota na UDA 2022 riu ri ehoro ucio ni horo mwega mbere kuri andu 215 abere yes ne rurire rwito ne rwito aya ne tugethie no Professor Kindiki ri tukiona Kindiki na thiete na maendeleo kou tondu ne araugire ne kuigirira 1.3 billion ni undu wa mai andu magena mai na farafara ni irako na thitima ni ikurehwo kiuria giakwa ni riri
muraregete gutwara indo ici mbere ya campaign neke mbere ya ithurano ici neke inyo mwethirikari-ini mbeca ici muraheana kuu tone ndegwa kwi mbia nyingi muno ri kiu ni kiuria kiega muno Kamau tondu na he kaundu gya kwenda gathire gakuaga atiriri taru Kamau agako ndira go support ri ndikuheo maendeleo maheano bururi we wothe irrespective kiama kiria usupportaga na ndaigwira tha andu a mbere mai agiko mathina manimo mwinamo na no ciaca irahurwo na tutingimwira ati guthura na mihiriga ni uru no ndio murathura na mihiriga ria bei muroreka mundu ucio ne wa muhiriga uriku ri kana ni ena uhoti wa kumutungatira he mundu uguhatiriri na wandike ciugo ici poverty limits choices ukia ni ugiragia andu gutua matua makinyaniru kana ni utumaga oria wina ukia ri noguo kana oria wina thina ri niguo tangihota gutua matua mamwe poverty limits choices poverty thina hashtag ile rahuthirwo kuria kunditagwo mbere no thiretwo tigitiru niguite ritwa riu tigitiru gitu hashtag no andu aya mbune moy andu aya mbere ni moya mbere north tigitiru niyo hashtag ile marathi nayo andu mbere ti Embu umenya ni kuri mbere na Embu yes Embu na mbere ona matihotanaga yes in fact Embu yagirwetwo Embu mbere kana mbere Embu tondu umenye otera gwithera kana nithi Embu county ya Embu wa Dinya niguo umenye andu wa mbere ti Embu ni mbere haya Embu makoragwo Manyata na Runyenje niguo na wa magakorwo mbere north na mbere south no muthe niguo muthenya wa mwisho wa campaign koguo no twarie ndeto ici maro cio tutikaria githomo gia CBE wa githinji ri mwarimu na racoka thukuru mwarimu ria ugutinde arimu 30 makiria ni megucoka thukuru mandatory December yothe mukorwo cukuru mugithomithio ni tondu wa grade 9 and 10 January 2026 nikuo ngero marongererwo riri uge makiria tondu githomo mutaratara wa githomo ni ucenjetie na kama uange wata gukora atiriri uria mathomithitio kana magithoma na mutaratara uria mathomithitio ri ni ucenjetie naguo Lukogo ireto the retooling will be done face to face in selected suitable venues and or procured in different countries. So ni mundu gwitwo Thamburi wandikite ogwo. Aya page 12 muthungu ria mujeci woragire mwana witu ri uria oragira Agnes Wanjiru mwiritu uria wakura na nyuki ri muthungu ucio etagwo Robert Parkis na akiurera kwao ri aruga ati ona ndoi mwiritu uyu no ona matire macemania page 12 UK soldier denies meeting Wanjiru fights extradition Lere dware hogo kwa chire ati ni ona mwiritu ucio ndimuwe I never booked the hotel room I can't remember ever meeting her agado nyige no auragire Wanjiru muthungu uyu arakiaria na kuda ithi gutiatikite ni kurehwo na athitangwo agitetere igoti-ini no ri ndangirehwo uguo no nginya aneano ne thirikari ya Ngeretha imurekererie riu agiuka riu ticira okire kuria riu ticira-ini ucio arauga ati ona ndoi no ucio ati ndoi Wanjiru no my family is incredibly relieved to hear that the suspect in my aunt case has been arrested na kuratuika ati na nyukie gwe ciana nyinge muno cia thungu tondu umenye mundu uyu gwitwo Pukis kana Parkis ri ni munyite Pukis is currently held at a prison in London ejera kuria London na Margaret muona Pukis ucio ekirwo ndege arehwo guku na tondu ethero kuria London ri ni cira wa kana thirikari ya Ngeretha ni kumurehe hu Kenya kana ndi kumurehe riu ri athi gucirithio ri araugire atiriri ati ni ndio Wanjiru ucio no Njoroge ni uwe na nyukie kwi ciana nyinge muno cia thungu na thungu me maheni moru muno they promise marriage moka makahenia tuiretu twa Gikuyu kana they promise them marriage no menya muiretu akirwo ni ekuhika ri to ni muthungu ri na ni arona ni mujeci ri na ni respective John we na bia kumbe tiko muikia aramukia arenda gwikania nake they promise marriage they promise education and care ndakwira ungithie kuria na nyukie Njoroge ndikane wiriga kuo gwitwa na tuinge muno twa muthungu na mundu muiru muthungu no na ciana icio cia muciarithanio wa thungu na andu airu ciana nyinge muno na thungu acio mekaga ati makora magatigania
Njoroge icio ndukwaria ndirage guthikiriria kai ngukira atiriri nungira ugondo tigukira ndiranyita na nyuki kwena ciana nyinge muno cia athungu na ndoiro na ciana icio itigirwo manyina na manyina mena thina athungu ni morire ni makuithio murigo ucio waciarorere no anyita waciarorere na ndugakiurage woraga no ukunyitwo athungu ekate agathie mwire tu ndaramenya riu ni mwaririe airetu anyu ona mumere menyere muno ndugu na athungu acio monaga kuu noe urua wendo ri ndungeta ku dictate mundu ekwenda u by the you have no ndungeta kuga atiri mwiritu ndakende muthungu kana ndakende mundu wa kabirenge tondu abiruga me page 14 heno horo rahuti yake no ri ure mwiritu no na araturehera thina tondu riri kwenda atakire mahitia make page 14 ri kuratuika atiriri ruhonge rwa kuhurana na ungumania guku bururi-ini ri ru investigatete cases 58 cases isi 58 igacoka igatwarwo umenya ruhonge rwa EACC ri niruo rwa kuhurana na ungumania ru investigate rwacoka rukoya case iyo rukamitwarira office ya DPP nio Office of the Public Prosecution muthitangani munene no niguo matwarite ma case 58 maria makirietwo nigetha mathie na mbere gwikwa atiri guthii goti-ini ri ni 12 tu riu ugakora atiriri andu aya IECC ni maranegena muno makaiga atiriri mbeca imwe ni njuru muno amwe gukona thina guratika riu haria hena thina ni kuria kwa office ya DPP kwa DPP kuna thina nigo EACC eroiga yes tondu rimwe ri ona macira mamwe ri ona EACC ni ratora macira kuria tondu rigwa the DPP's office has in the past been accused of frustrating the prosecution of high profile cases bakora ni mareherwo cira gwekururia na riu menye mundu tondu no mbeca ni turari horo mbeca nyingere oria mundu na mbeca nyinge no gwethia na mbere na kwigitira kuhakana na kwigitira niguo tutikinyie gatheti hau wa gatheti tondu ni thaa imwe na ndagika 12 turekerie hau reke turekerie no hau na ni gatheti njaga muno gatheti ya Daily Nation yarika maundu mega muno ndetuaga cira yandikaga uthome umenye wetwire kana tiguo Njoroge gatheti ya Daily Nation thank you mko sawa kabisa haya tugucokere na gatheti ya The Standard gatheti ya The Standard iraiga licensed to extort tugucokereria nayo thutha kiri gatari coho good morning iyo ni ukumithoma wendo kumithoma no nyende gukungwira miaka ino 10 ngiuga ni thengio muno ni andu aria masavaga irio turugaga guku Inooro Newsroom twaruga irio na Nation News mbere hari anchors aria masavaga irio kuri mwiroreri gacokia ngatho muno ni tondu tiganeo na tigane image yao tutigire haturi no nao arugi irio ambao ni reporters na ngamacokeria ngatho muno na reporters ya ciothe ni makorwo na timu iria ithurimaga mohoro my editors thank you very much for what we've done for the last 10 years na ngacokeria ngatho muno correspondents aitu kuria ground neo matumaga hindi ciothe mwirori ena kaundu ni hota gukinyira thuku Kirinyaga akinyira Mbogo kuria Nyeri akinyira Weru Gatundu akinyira Mandi kuria Mombatha all our correspondents thank you very much wira mkodo mokiruta na tukinyira Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na Viusasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to Viusasa from as low as 50 bob through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema view, mnasema sasa. View.
The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. We, Kimwana, higura guku nyumba ni yakwa na nduri hite rent kana ukagura gwaku kwa Waraka Homes. Ati burotiko Kwa Waraka Homes ona guku uraikara nio manyendeirie. Nuno uri wiganire guku. Ukaga kuonia handu ungigura hatuike haku. Kondo tikungi ni guku kwa Waraka Homes na mugunda niguo yo turugamite guku Thika Kirima Mbogo kuria turakwenderia buroti ya 50 by 100 na 345,000 only. na cio title necio ici tuhurire thimu 0795 999 444 o ringi 0795 999 444 kana tucerere Ruiru Kamakis Naivas Building second floor. Waraka Homes wigwatire handu ngita haku. In Kenya, cervical cancer remains a major challenge. Over 5,200 women are diagnosed each year, and more than 3,200 women die annually from this disease. That's why fewer side effects, faster recovery, and expert care matter more than ever. Bracket therapy at Arifet Cancer Center. Precision on the inside, compassion all around. Biashara munene nitia mdarimia aroka kwa muciari tari ya mbere thutha wa gwika uhiki akuwetwo ni tukutuku ya mutumia uria hikia Guti kindu kina bata tha ici torithi wa mahi hau niho Kenya twerekeire tondu population irongerereka iria ndirendekana Ndo sasa fomu ya kushinda milioni na shangwe A25. Ukitumia Safaricom unapata nafasi ya kuwa mshindi popote ulipo. Yes, kama una hemudo jetaga mzee kijana haria YouTube ajira atiriri. Ajira atiriri na ndona nikaudona nigenda arajira Len Kivuti na Muturire nio main factors ambere North elections na Muturire niwe watumire rukwa shida 2022 against UDA wave that favor Karish riutarire we mena memwena wa Karish ithio kira tugwika mundu gwitwo tutingeka campaign mundu gwitwo mzee kijana ithio kira tugikari ucio ni woni mwega wa ku understand maundu ma clanism mare mekuria kundu gwitwo mwena wa Mbere North arafu kindu kingi ndona ri he mundu ajire to Sharon mtoto wa mama ajira etereire tulikie magatheti maigire ground ndi kana mwena uriku na Kalina azimaragia haria sagana arajira atiriri ithio na ithio teguko sagana turaikia rithono githiro riki kiratwikira heho ni kiratuma turigwo guguthia atia mundu gwitori nazimaragira muthenya wa Thursday andu acio othe aikari a Mbere North ni magathi na methurire mundu wao one na gugathurwo riri mwiroreri ngwira no gugathurwo mundu uri urugamite kuria Mbere North no uri ugathurwo Mbere North ni mundu witu ni mundu wa bururi uyu ni Mukenya ni mundu wa Mbere na gathurwo ni andu a Mbere amarehere maendeleo sawa Njoroge koguo uri ugathurwo ri ni mundu wa bururi uriku uyu wa Kenya ti mundu umete Uganda Ethiopia Rwanda kana Nigeria ni mundu witu ugathurwo kou so arothurwo uyu arothurwo ria arothurwo ciungi ugathurwo mundu wa Mbere North uri urugamite fair enough thikira gatheti ni ya The Standard irikirite hau atiri undu ati tutinde haro agakiaga uri ugathurwo ni mundu wa Mbere North period korake hiukirwo kama tondu ni ndirona urimu muingi muno anga ni ngani
gutire ni mundu wa mbere north ugathurwo Gwireka undu. Yes, please. The easiest way is to let Kenyans express themselves. Gwira kwe ya Kenya itoma expressaga na njira itiganite, kwe expressaga na oria kwenda kwe express. Let's allow people to say what they feel. Kana undu ria mekuga ni gugukenia kana ndugukenia ri. Let them express themselves. Mundu rugathurwo mbere north ni mundu wa bururi wetiguo. Ni mundu uri rugamite kundu kuriku. Ucio ni uga 2027 ono uri ugathurwo ri no mundu wa bururi uriku. Uyu gutire mundu kwa imanja oke go solve mathina maitu kana athurwo. Njoroge na ugikirugama na uthurwo. Haya, nituthi page ya gatheti ya The Standard. Gatheti ya The Standard iratwira atiriri ati kwina gikundi kimwe kiria giritania na honge cio gitiri guku bururi-ini cio security na gikoretwo mwaka has spent the past year kwa ni mwaka ucio muthiru across Kenya, sweeping across Kenya, magitua ni maafitha a thirikari, magitia mamilioni ma mbeca kuri ahuri biashara mekiritwo na makamba makenderio heho, makenderio guoya, all under the protection of uniformed police. Ati nigetha magitirwo biashara cio itikagagio. The Standard, kana gatheti na The Standard, it uncovers the full scale of brazen scheme legitimized by dubious gazette notice and quietly enabled by senior commanders. At its center is a private company accused of impersonating regulators from KEBS to KRA while shaking down traders nationwide. Yani ugakora ginya ahuri biashara maratiganio na kuja maikarite na thina muingi muno. Yani ahuri biashara matirikara na thayo. Maafitha a thirikari maroka no ni agitire ginya ni gazette notice yake watho. Makiuria atiriri riu andu maragetigwo makiurio kiuria the victims are asking who is protecting them. Muhoro cio wekirirwo gazette page 2 and page 2. Atika atiriri biashara kana ano huria biashara huko Kenya ni maragio muno tokora tika it's a group of about 20 to 30 individuals nige kundi kia andu makiria 20 kana 30 aria maimaga town to town, but the top ring has about 10 individuals. Yani hera gakundi kia hari iguru kena andu 10 na yage ndikindu za 20 kana 30 wira wao ni guthi kwagagia ahuri biashara wamenyeka kama wina biashara nene rathukuma mbeca ri ugokokagio nigetho manengere kindu magagitie andu muno guku Nairobi, Kitui, Tala, Naivasha, Kirinyaga, Kakamega, Nyandarua, Kapsabet, Wote, Voi, Migori, Homa Bay, Mombasa, Bomet, Narok na Kitale. Maretua riri andu acio impersonate ti gwetua ni gwetua maretua andu a KRA mundu agetua ni wa KRA mundu agetua ni wa KEBS Kenya Bureau of Standards mundu agetua ni wa EPRA ino ya Energy and Petroleum mundu agetua ni wa Communications Authority of Kenya mundu Njoroge agetua ni wa Competition Authority of Kenya mundu agetua ni wa Music Copyright of Kenya na mundu agetua ni wa Pharmacy and Poisons Board. Rumaroka, they have been conducting unauthorized inspections. Mao kama agetua ati nigo thorima marathorima biashara yaku, seizing makayaginya makuwa indo imwe goods in bars and entertainment spots. Ama kama akuwa ginya johi magashoka makademand on the spot fine cia na mahaki makuma ciringi 10,000 ginya 50 per outlet or more. Haya na waga no waigoguo no waigoguo the Bar Hotel and Liquor Traders Association secretary etagwo Boniface Gashoka mundu reto fantasy arerirwa mahe 100,000 agakona na 100,000 ri ekurara bangaine borithi urakorwo ginya handi we yakukera already indo itari njega kiuria ni riri tondu ni tuona mara impersonate andu akuri taru KRA tungimenya ati mundu ni wa KRA ndwe na no kana badge fake ungimenya ati fiu uyu ni mu KRA. By the way no menya huni haritu ungimenya ati uyu ni mundu wa music copyright ungimenya ati uyu ni wa EPRA ungimenya ati uyu wa gukora wira-ini waku ni wa KEBS. Yeah. So ni honge cia thirikari icio cia gwetwo mututhomithie uria tungimenya andu anyu tari ule ungimenya ati mundu ni wa Kenya Power okite gwaku Njoroge ungimenya ati uyu ni ng'ania wake na yoke ithuĩ ntukĩokaine sura ati andu ithuĩ tungehitha no ungimenya ati uyu woka gwakwa wira-ini uyu ni wa KRA taru uyu he mundu akorirwo etagwo Patrick akona handi we akuria Kangundo Road mokite maita meri na 2023 ni mokite na this year na mokire mari arume atatu makiwa maimite Consumer Protection na KEBS magithie straight ginya section ira twendagiria rangi
They picked some samples and said they were expired and didn't have valid batch numbers. Makiuga ati ona ndire na batch number magikira ngari yo buti-ini ya ngari ĩrĩa mokite nayo na makiuga ati umwe no nginya athie na umwe muruti wakwa wa wĩra. The value of the paint was about 30,000. Nona rangira moire. And on top of that they demanded a further 30,000 from which we had to part with. Na nĩ mahire ngiri 30. Oni ahitirie. Ngiamana ire. Reke ngwire reke mateithie hanini andu a biashara. Good morning. Andu aitu a biashara. Nĩ njuge kwa mwe biashara-inĩ. Wakorwo nĩ mũndũ haku wĩra-inĩ. Anjia gũgwĩtia mbeca, anjia gũkũgia, ndũkamune onake eta neighbor na neighbor na neighbor. Etanai na mumenyane. Taru andu tuge taru muna hardware to example tako. Hardware Kangundo Road tondu kwa kwika hardware maingi. Kone Rwai. Menyanai andu othe aria mwe hardware Rwai. Akowe na buchere menyanai andu othe a buchere Rwai. Menyanai andu othe akina. Wakorwo ni mundu gwaku wĩra-inĩ etayange. Hurira acio ngethimu kana wandike message henya muno. Uga na ndakorwo gwakwa wĩra-inĩ ni andu marauga ni a KFC. Geina ciama nyitana igikuyu akorokoragwo na garaci akwendagia ngari ta kawaya menya no cio ngi korwo ikiria kimwe andu magukora hakuire-inĩ Njoroge itana uramane ngiri 30 nĩ kiwĩika to the page 4 to ikori ona yeo yaga mbeca thi. I agree with you totally. Njoroge unengera mundu ngiri 100 wĩika na hau ati nduĩte arĩa angĩ mũruta wĩra tocio. Yes. Uramunegera ika mbeca niki wĩika niki no menye kama moka makamba kwendia guoya agikwenderia guoya na andu mwenderi guoya ndwite angi kwa kuruta wĩra wĩika twarie ma aiko wina hardware na ni moka ri ndwite ucio ungi no ucio ungi no ucio ungi ukai nduka-inĩ gwakwa ni gwoka andu maruga ni KFC mundu ngegwe guteithia na kumoria ciuria kana gwikira urume urenderio guoya niki wi bururi wanyu wĩika Njoroge twarie ma Njoroge. Taru no ukorerere hari ikinuha ukore mundu uguo mwira ati we wa KEBS. Atere ngiri 10 ndi wa KEBS. Wagiriwo wite ari angi itura to ukorio muhura biacara ici mureika mutinyitanaga mutire ciama. Tell page 4. No nguthie. Page 4 ratira atiriri the likely losers. Tiga gwitikira. When you say something it is hard and toigua. Don't worry. Haya page 4 ratira atiriri the likely losers. Ithurano ici cia kiriari ni gukorwo cie kigeranio kinene muno kuri power brokers na top power brokers. Neho. Tadriri kuratika atiriri kwendum ina dakika 27 aya ithaa nĩ ithire nikio ngoda tutengatengere kidogo igwe rukura tikatri kwendum ekuona thina na muno ni ore tukugwetete ngatheti-inĩ ya Daily Nation. Aye radio ni kina ngatheti ya maitho mario eri. Wetangula na Mudavadi. Nio maigaga ati nio manyitite thirikari mwena wa Western. Hindi ya campaign ya 2022 mari hago mario eri hado. Nori kana kanya mugato mago mario eri. Na gakero kaundu to no ntomire ku. Umenye Gachagua na Bahati. Agihitia nginya kiama kia DCP kana mwena wa mung'ethaniro ucinde Magarini no ucinde na kuma Malava na Kasipul na kuria kana mundu wa mwena ucio wa mung'ethaniro wa Cideli kana Malava na Kabuchaire. Gachagua ni igwe Gachagua victory will help dispel the perception that he is a tribal leader and that DCP is only a Mount Kenya party. Ko kiama kia kegecida kundu gutiganite nigikuoneka kiama kia Mount Kenya iriri iki ndikinake ri na rukuri ekede hahe na kedeke roko na barire nona andu atatu mutimateithia acha mundu ni akuya murigo wake tuthiete Njoroge wogo mundu akuya murigo wake umenya ona waku uri ha haya tuthie page 9 omonya raku anginya waku page 9 ni Mudavadi ona akiroraga ona ritho ria Mudavadi ri kuria mwena wa Malava na Kakamega ri na mwena wa Kakamega ri he kaundu kagi kana mutengeria ni undu wa andu aria a Kenya mararuta wira mabũrũri ma nanja makiria kuria warabu-inĩ na marathi na mbere na gutecwo Musalia Mudavadi kuratuika atiri ni uheanaga rutha rwa makambuni said recruitment no negwete recruitment agencies are at liberty to choose their preferred insurance company. He said the number of Kenyans living and working in Saudi Arabia Saudi Arabia kuna andu aigitwe niko kwa andu aria ingi muno gwiciria mabũrũri ma warabu-inĩ andu 350 makao Saudi Arabia maikaraga maica mahana atia amwe ni mathire kuona magika kindu itao gukemboi
Gukemboi ni kuga atiri Kamau wathiite na agency kana wathiite na wathi kuria mwandu wa kurutagira wira okiura nuko gukoragwo kuna nduri na riri nduri na passport na nduri kundu ngithie so ni omokaga maikara guku meguku magakwira atiriri ringi ugithite thoko ri magakuria uri hagwa atia uma ukaga guku ni kwega nikionaga rimwe kwi mathina meku ningeretie gwika research yakwa igi uhoro wa andu acio mathiaga bururi-ini wa Saudi Arabia na maburi ma nanja ni kuri andu mathiaga magakorana na gitonga kiega no ni kuri mundu thiaga akora gitonga kiuru ningi ni kuri andu mathiaga ria kahenerio ni acio metagwo Kemboi na Kemboi ni gutengera ni kura maigaga Kemboi tareke tuona muthungu uyu urarega ati page 8 tuona hii picha ya huyu mzungu Robert Perkins uria urauga ati ndoi wa Njiro muritu uria wa kuria gugwitwo na nyuki muritu uragirwo ena miaka 21 Agnes Wanjiru ni muthungu uyu Perkins uria thaici ena miaka 38 aredwa arehwo guku acirire guku na arauga ati ndoi wa Njiro ni wocho muthungu ucio mwiroreri muthungu uyu niwe wagarire Wanjiru ngero kana tiwe Njoroge ti muthungu uyu ni mwikuirwo he's a legend to have committed tadikira page 16 page 16 turiki mathaa maitho ni mathire ndona mundu gwitwo ningwira producer muthi hedaika igire twarie horo ndona undu ngira hutia mu Kenya 2 minutes only ndona le nioka ndona kwa Njoroge sawa tume page 8 wapi ni mwikuirwo uroraga Wanjiru akarega tuthi page ke tuthi page 16 ndakwira ati nitu quality horo wa muthungu ucio gatheti-ini ya Nation ni ndatigana na ndeto icio kama tiga ukachi ni Monday it's a Monday morning don't catch haya rikura ati katiriri niturendia gadania citu mabũrũri-inĩ ma nanja na nitagucimago nona gucimago nitariri nitagutwara kindu na njira itagiri itakuhithania ugagikira kamurigo ugathi gukiendia macadamia tondu ucio niguo ratuma thogora witu twage kugunika na value chain ya gadania tondu gadania he maundu manene macingiko yes tarubi ciano iha ni ya mutumia ureto Beatrice Gathigia ni murimi wa macadamia kuma Gatito village kuria Nyeri ati riu macadamia marakuo ta kindu gikuhithio ni ta tabangi thirikari yakire ikibanire ri kwendia guta gwitu citaga guta kuria mathira gwa mundu gwitwo kwa kamiri wa kiria andu anyire macitaga ngimbo ngimbo kwi macitaga gadania orio citaga kwanyu ri ni ciagiririo kwendagio stari njurage no menya ikorwo na kanyamũ ka white thĩinĩ na gĩkoni kĩngĩ kia brown na kĩngĩ kia green kia igũrũ rĩu gwĩtĩkĩrĩtio tu ndũkanendie guta ya Kenya kana ngimbo kana gadania ya Kenya itarĩ ĩndute kanyamũ kau ga kĩnyamũ kia brown. Let me ask tondu ndiũĩ nĩkĩ gĩa bata harĩ indo icio ciothe watariria mucaina ri tondu kaingi ni amwe maguraga nguta citu tondu tucindana na maburi ma na gukura Latin America hindia turendia mucaina ndagure citu ciina kinyamu kia kiro akia brown ri uri ari uma muteithie ndio kuruta kia green gaka komu ri mucaina ndia kahuthagira nginya guthondeka makara katari kanyamu kega muno katari ka pipe product katari kindu kiega muno kingithondeka makara na tutige gutema miti aya mucaina arenda tumune enako athia karuta makara riu tondu ndiretio kwendia ri turacima gucitu tugacitwara maburi ma turiganitie nigetha macitware China ngwiciria ndeto no tukwenda twite riri mutahi wa Kagwe mheshimiwa mutahi wa Kagwe waziri wa urimi tondu ndiona no andikitwo maundu-ini maya haha tuwethane na waziri ari uka tumurie ciuria guku ciĩgiĩ urimi na uhoro wa macadamia na uria mabatie gutuhe mbeca itigwo agithĩnji niguo Kamagombe wikirie undigana riri undigana Francis Koina ni munini wa mutongoria wa aria aingi thini wa county thirikari ya county ya Kiambu na tuko tukere maundu megiĩ uhoro wa ukuria kuria matũũra-inĩ ukona kiuria giothe nginya kuria koragwo ni egukorwo agigucokeria riu ri iwe kiuria kimwe nani gicoka ri tukorwo na Farmworld Ventures tukorwo na Martin Kamau na jamba egwitwo tukorwo na muthuri ugwitwo Martin Kamau kuma kwa Farmworld Ventures Limited na kuringana na ndumiriri kuma kuri producer Masenjero rucine rwa muthe tuna umemerekia murihere na jamba egwitwo Charles Dirago neo tukorwo nao ithare thaa 2:30 akuma kwa Farmworld Ventures Limited njoriria Koina atiriri ithe tiwe MC wa Kiambu Town yes niki gitumaga matawa rimwe ni marona na ringi matirona mako maya ma specific taru kuma Kirigiti ri uikuruka na pare yo ri nona pare yumete Kirigiti ugaikuruka nayo ugathie nginya Kamite kono guo
Ithe bara yo nekerirwo nere matawa. Matawa mau ri. Monaga gwekwo atia. Ndigũcokeria no kũ nĩ rĩa bai. Wakimwita majority. Ni deputy. Yes, kwoguo ena power. Ni mundu munene muno thini wa county. Ndigukuuriria. Yes, I will ask. Thank you. Go